We are seeing of misappropriation at headline news again in the nation of monies in the education sector. Hoho wa malo ni okiririe kwa magoti ni thirikari. We come down to the lake, but right from Isinya Kajiado to Isebania in Kuria, where we are going, the cry is the same: taxation, over taxation. And people are talking about one name and one name only, Zakayo. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Joshua Njuguna. Haya, thirikari nĩ ĩthiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ nĩ ĩreganĩte na wendia wa indo cia kũrũria na makĩria kũrĩa cece kana kũrũria na makĩria hũgũrũrũ-inĩ cia kũrĩa